Ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Kiambu, aikari a matũra ma Gĩathiĩko, Gĩthĩga na Kangoya megũkorwo makĩgunĩka na ũrigitani ũtarĩ marĩhi. Mwena ũyũ witũ wa Gĩthũngũri tũtikoretwo twĩna ũrigitani wa maitho to tũtirĩ na those facilities, no rĩu ta ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na andũ marathondekwo na makaheo nginya macicio ma gũthoma. Mandagĩtarĩ kuma ngwatanĩro ya Unimed Link International nĩo mamacereire na kũheana ũtungata ũyũ. Nĩire nĩguo tũteithie community citũ, na nĩ wega mũno tũgakoragwo na maũndũ ta maya hingo ciothe, nĩguo andũ arĩa me in the community magatuĩka a gũkinyĩrwo, tondũ kwĩ andũ amwe matahotaga gũthiĩ thibitarĩ, no maũndũ ta maya moka gũkũ ũguo mĩciĩ-inĩ rĩ, nĩ mamateithagia mũno. Mũingĩ nĩ ũtũgĩrĩtie ũtungata ũrĩa ũraheanwo nĩ arigitani aya, no marahoya thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmakĩra thibitarĩ hakuhĩ, kuona nĩ mathiaga thabarĩ ndaya gwetha ũtungata wa ũrigitani. No rĩu gũkũ nĩ tuona wonwo mathĩna nĩ ũraheo ndawa ĩrĩa yagĩrĩire, koguo no twakena. Tũngĩenda twaikaranga magacoka magoka ũguo. No gũkũ gwitũ Gĩathiĩko tũtirĩ thibitarĩ kana ona handũ mũndũ angĩteng'erio ha first aid. Koguo korwo Ngai etĩkĩra, thirikari ĩno ĩtũigue, tũheo thibitarĩ gũkũ, no tũgunĩke mũno mũno makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩathiĩko, Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.